too. Yep. Is specifically Wikinya kwa gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi mbere ya kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ ũmũthĩ kuma nĩguo gũtheria ũrĩa thirikari ĩno yahũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 4 iria yagaĩirwo nĩ thirikari nene mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2017 na 18 no mathabu marĩa makũheanĩtwo riboti-inĩ no mekĩrĩrwo nganja. Figures seen of 28 billion 658 798 165. That means that from ab initio that these strange figures were part of your records. Reports that IFMIS can and does generate are in fact erroneous reports. So if your staff are printing erroneous IFMIS statements and submitting them to the auditor, then of course there is laxity in terms of work. Harĩ mathabu maya ciringi milioni 12 ciahũthĩkire kũrĩha ambunge ya bũrũri. Ciringi 157 cikĩhũthĩka gũtwara nguo kwa ndobi. Ciringi milioni 19 cikĩhũthĩka na njĩra itiganĩte wabici-inĩ cia icigo cia ũmbunge Laikipia. Milioni 1.5 ikĩhũthĩka ũkui-inĩ. Ciringi milioni 3.3 cikĩhũthĩka mĩthako-inĩ ya aruti wĩra a kaunti. Milioni 22 cikĩhũthĩka kũrĩa citabangĩirwo hatarĩ kũhũthĩra watho ũrĩa gũbatiĩ. Milioni 3 cikĩhũthĩka kũrĩha MCAs mũcemanio-inĩ na ciringi 490 cikĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ũkui wa mathorobea ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 no gũtiuma na wĩira wa kũrũgamĩrĩra mahũthĩro maya. The evidence of the work, or work tickets and things like that needed to support were not availed. It means that the evidence was not available. So they could have been manufactured to come and satisfy the Senate. Nĩ kũgĩire na ciũria ciĩgiĩ marĩthiti marĩa maheanĩtwo kũringithania na riboti ya mathabu. Marĩthiti makĩonania nĩ mũigana wa ciringi bilioni 5 nayo riboti ĩno ikĩonania atĩ marĩthiti nĩ ma ciringi bilioni 5.27 iria cironania mahũthĩro makĩrĩte mbeca iria kaunti yagaĩirwo. Whether we sign or not, prima facie is our document. Nacio mbeca cia mathirĩ marĩa kaunti ĩtarĩhĩte matinaiganana kuona riboti ĩrĩa yaneanirwo kũrĩ mũthũrimi wa bajeti yarĩ ciringi milioni 760 nayo ĩrĩa yaneanirwo kũrĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari yarĩ ciringi milioni 990. Mũthũrimi wa mathabu agĩkĩrĩra nganja mathirĩ ma ciringi milioni 911. I think we just own the issue, Mr. Chairman, and take corrective action. And I think what we ought to do when we write our report is to recommend serious sanctions and also maybe even the recovery of that monies. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.